Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩicũngĩrĩirie hathara nene ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo kũrũmĩrĩra mĩiyũro ya maĩ. Ica ikuhĩ arĩ kaunti-ini ya Naikuru kũrĩa arutwo atano kĩrathi kĩa mbere mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa cioro kũmomoka kũrĩa erĩ ao marahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ ya Naikuru level 5. Tulikuwa pale jikoni tukitayarisha lunch ya watoto. Sasa kwa hilo tulikuwa tumekaa pale tukasikia kishindo kikubwa. Wakati sasa tulikimbia tukakuja, si ndio tulikuwa watu wa kwanza kufika hapa. Na mwalimu mwenye alikuwa tuti. Sasa wakati tulifika tulikuta watoto wawili wameumia vibaya sana. Kuringana na arĩa maikaraga hakuhĩ na thukuru ũyũ, thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtaro ya maĩ kuma icigo itiganĩte marĩa makoragwo makĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Tuko na shida ya drainage. Maji inateremkaga, hata juzi imepeleka mtu hapa. Na tujui amepatikana ama hajapatikana. Kwa hivyo tungeomba MP wetu Gekaria atushughulikie. Na kuo mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, aikari maratara hathara thutha wa nyumba ciao hamwe na cioro kũihũra makĩria kumana na mũiyũro wa maĩ. Shida ni maji. Misigo yangu yote inakaa kwa maji. Inakuja juu kwa maji. Uchafu wote uko pamoja na watu, na nataka kusema ndio wakati mwingi munasikia Maragwa kumekuwa na hii magonjwa ya kolera, kipindupindu. Mũiyũro o ta ũcio ũkĩonekana kaunti-ini ya Bungoma kũrĩa arutwo a thukuru wa Bungoma DEB macokire mũciĩ na thutha wa gũkorwo gĩthomo gĩkũhingũragwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ciaro cia thukuru ũcio kũhoboka. Tobias Kisa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Watoto walikuja wote pamoja na walimu, lakini tukapata kwamba shule imepata shida. Vio vya wanafunzi wavulana ambavyo ni karibu 25 vyote vimezama kwa sababu ya mvua nyingi ambayo inaendelea. Bila naongea hivi au watoto wavulana hawana mahali popote pa kujisaidia kwa sababu vio vyote vilizama. Kisa nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti kũmakĩra cioro ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.